Kuma o mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ayuthi, mũingĩ, atongoria a ikĩro ngũrani Happy birthday baba marorete nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũngũĩra mũthenya wa Raila Odinga wa gũciarwo. Thutha ũcio Odinga ekinyia na ũkũngũĩri wanjĩrĩria agĩtinia keki ya mĩaka 77 yake, keki ĩrĩa ĩkũharĩrĩirio nĩ ayuthi. Happy birthday dear baba. Odinga akiuga kĩoneki gĩake nĩ kũrutithania wĩra na ayuthi, gũtura mĩeke ya mawĩra na kwambatĩria wonjoria wa bũrũri. Kwa hivyo mpaka tuwe na ukombozi wa tatu. Hiyo ukombozi wa tatu mpaka iongozwe na vijana. Mimi niko tayari kuongoza vijana kwa ukombozi wa tatu. Hiyo ukombozi ya tatu ni ukombozi ya kiuchumi. And Raila knows that this country cannot develop unless you unleash the very, very powerful force of the youth. Riu agithukira ayuthi wira wa kumuhurira ndebe mwerekera-ini wa githurano kinene giukite. I want to work with the youth of this country. Wherever you guys go with a message that the 9th of August this year must be the day for transformation of this country. On that day we lay the foundation for transforming this country. And in 5 years time I can promise you a different Kenya. Huyu kiongozi wetu rais wa 5 atatuongoza ikifika August tarehe 9. Baba Raila Amolo Odinga, may you become the president of the Republic of Kenya. Kanini Kega na wale watu wote wa mlima tutaandamana unyo kwa unyo pale tuwekee Raila Amolo Odinga awe rais wa 5. Tarehe 9 mwezi wa 8 tupigie baba kura. Ũkũngũĩri ũyũ wa mũthenya wa Raila wa gũciarwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ itiganĩte cia bũrũri. The name of Jesus, Lord, he has given birth to devolution. Ayuthi oho nĩ manete Odinga maũndũ marĩa mangĩenda amekire angĩgathurwo gũtuĩka president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. The next president of the Republic of Kenya, His Excellency Raila Amolo Odinga.